Tukuba mama thomo mamitha. Kiumia tariki 13 mweri wa keri. Kiumia gatathatu kia mwaka ihinda ria kawaida. Angikorwo ndu subscribe to this channel, kindly subscribe. Usubscribe ni kuhutia kiugo kira githwa video eno mwena waku wa ūrìo kiandikitwo na rangi wa red. Githomo kia mbere kiroima Jeremia 17 kamuhari ga 5 kinya 8. Guthoma kuma ibuku ria murathi Jeremia. Hĩndĩ ĩyo Mwathani ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehokete hinya wao. Ngoro yake ĩgatirika Mwathani, nĩ gũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ kĩng'ang'ĩtie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra. No egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ, o rũngũrĩ rwa cumbĩ rũtatũũragwo nĩ andũ. No rĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Mwathani na agatua Mwathani mwĩhoko wake, nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũĩ. Na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ iruru na riri. Mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa thima, na ndũngĩtiga gũciara maciaro. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi ĩmwe kũrutia 1:2-4 na 6-6. Icokia, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa arĩhokaga o Mwathani. Kana tũine, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa arĩhokaga o Mwathani. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa arĩhokaga o Mwathani. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatũũranaga na ũtaro wa rĩaganu, na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, kana gaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi, no nĩ kĩrĩra kĩa Mwathani ekenagĩra nĩkĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa arĩhokaga Mwathani, agakĩhanaga ta mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, aciaraga maciaro maguo hingo yamo ya kinya mathangũ maguo, namo matiohaga, nake ũndũ wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa arĩhokaga Mwathani, arĩa aganu matihanagwo, o matariĩ ta mũgũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho, amu Mwathani nĩ njĩra yarĩa athingu oyaine nayo, nayo njĩra yarĩa aganu nĩ gũtomeGatoma
Ukenare ne mondoria arììhokaga Mwathani. Githomo kia igiri kirauma Akorintho wa mbere kiongo gia ikumi na ithano kamuhari gia ikumi na igiri gia ikumi na ithathatu kinya ka mirongo iri. Guthoma marua ma muthure Paulo kuri andu a Akorintho maria ma mbere. Ariũ a ithe witũ, ũhoro wa Kristo ũngĩkorwo ũhunjagio atĩ nĩ kũriũkio ariũkirio rĩ, kaĩ amwe anyu magĩcokaga kuga atĩ gũtirĩ kũriũka kwa arĩa akuũ atĩa? Amũkorwo andũ arĩa akuũ matiriũkagio rĩ, Kristo onake ndakĩigana kũriũkio. Na korwo Kristo ndaigana kũriũkio, gwĩtĩkia kwanyu gũtikĩrĩ kĩene. Mehia manyu ona rĩu mũgĩtũire onamo. Ona ningĩ andũ arĩa marĩkĩte gũkoma me thĩinĩ wa Kristo rĩ, onao nĩ kũũra makĩũrĩte. Kũngĩkorwo kwĩrĩgĩrĩra kũrĩa twĩrĩgĩrĩire Kristo gũkoniĩ o muoyo ũyũ tũtũire rĩ, ithuĩ tũrĩ a kwĩrwo tha na gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No rĩrĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kristo nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuũ, agagĩtuĩka mũtũrio wa andũ arĩa makomete. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Aleluya, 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 aleluya. Mwathani ekuuga ũũ, kenai na mũtũhatũhe, nyondorei igai rĩanyu nĩ rĩnene o igũrũ. Aleluya, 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 aleluya. Gũthoma injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Luka. Gũkumio kũrĩ we Mwathani. Injili ĩrauma Luka ithathatũ ikũmi na mũgwanja mĩrongo ĩrĩ nginya mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩikũrũka kĩrĩma nao, akĩrũgama handũ haraganu mena arutwo ake gĩkundi kĩnene, na andũ aingĩ arĩa moimĩte Judea guothe na Jerusalemu, ona ndere-inĩ cia iria rĩrĩa inene o kũrĩa Turo na Sidoni. Nake agĩtirĩra arutwo ake maitho akiuga atĩrĩ, gũkena rĩ nĩ inyuĩ athĩni, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena rĩ nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkena rĩ no inyuĩ mũrĩraga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkena rĩ nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena na meamũre kũrĩ inyuĩ na mamũcambie na mamũthũkĩrĩrie rĩtwa rĩanyu nĩ ũndũ wa mũrũ wa mũndũ. Mũthenya ũcio kenai na mũtũhatũhe, nĩ ũndũ rĩ igai rĩanyu nĩ rĩnene o igũrũ, nĩ gũkorwo ũguo noguo maithe mao mekaga irori. No rĩrĩ, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ itonga, nĩ gũkorwo nĩ mũrĩkĩtie kuona kũnyamarũrwo kwanyu. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ mũhũnaga rĩu, nĩ gũkorwo mũgacoka kũhũta. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ mũthekaga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gwĩthikĩra na kũrĩra. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ o inyuĩ rĩrĩa andũ othe makamũgathĩrĩria, nĩ gũkorwo noguo maithe mao mekaga irori cia maheni. Injili theru ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo.